Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ akoretwo agĩtwarithia tabarĩra ya ũrĩmi wa ngũkũ kũgerera ikundi cia arĩmi na itanya rĩa kũruta matumbĩ mirioni ĩmwe. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana njui cia ngũkũ kũrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa arĩmi gĩa Kagumo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mwea, augĩte tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kwarahũra mĩtũrĩre ya aikari a Kirinyaga. Ngũkũ ici nĩ tũ improve iria twambĩrĩirie nacio, twambĩrĩirie na broilers no rĩu tũraheana improved kienyeji. Nĩ ũndũ icio cia mbere nĩ cianyitagwo nĩ mĩrimũ mũno nĩ ũndũ wa weather ĩno itũ gũkorwo kwĩna heho. Koguo ici tũraheana nĩ improved kienyeji na already ciĩna mweri ũmwe. Ngũkũ ya mweri ũmwe nĩ ĩtĩgũtũgia mũno kĩmwena-inĩ wa mĩrimũ na kadhalika, na ndĩrona tũkũrĩithio mĩeri ĩrĩ gũciambĩrĩria kũrekia matumbĩ. Ta rĩu ũngĩtũrora mwena ũyũ tũkoragwo na challenges cia ũrĩithi wa ngũkũ, tondũ ũndũ wa mbere tũkoragwo na ũnyihu wa matumbĩ. Ũkuonania ĩno improved kienyeji nĩ ĩgũtũkia ikinya mbere. Otherwise tũngĩrĩithia ngũkũ icio citũ ũguo twaheo twĩna wĩrutĩri witũ ithuĩ enyewe tũrĩ members, ngũkũ icio nĩ igũtũteithia mũno tondũ nĩ itũheaga mbeca cia kũhota kwĩkũria ithuĩ enyewe. Thutha wa kũheo njui, arĩmi aya nĩ mekwamũkĩra irio cia ngũkũ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ kuma kĩganda-inĩ gĩa kauntĩ gĩa Kĩaga na thutha ũcio menderio irio na thogora wa thĩ. Twaheana nĩ tũraka nyũmba cia ngũkũ nĩ ũraciona, arabu ngurubu ĩkaheo irio cia ngũkũ icio mĩeri ĩtandatũ nginya rĩrĩa ngũkũ icio ikambĩrĩria gwĩka atĩa, kũrekia matumbĩ. Nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi matinagiĩka na thoko ya matumbĩ, wona mongania matumbĩ mao mabatiĩ kũmatwara thitoo-inĩ ya Kĩaga nĩguo mabangwo na mendio nĩ rũhonge rwa wonjoria rwa Kĩrĩnyaga KIDA. Tũrathiĩ ũguo aya marũgama tũkamatiga merũgamĩtie tũgathiĩ kwĩ ngurubu ĩngĩ nĩguo rĩu tũkorwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe atigĩrĩirwo na nja. Tũgũthiĩ na makinya o ũguo o ũguo mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩgĩkinya tũkorwo gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe ũtarĩ ũrahutio nĩ ngurubu ici citũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.